mukarora TV mukihoyaga neguo negatha gikutuika tene miaka mugwanja ugira hau TV no horie uga no 7 no horie TV yao koguo ndukarore utekuhoya wona na ndande kuitukite ne miaka mugwanja gwe maruini no horie TV ukuga no ndamuhoreria ro haha horie no uga ndahoria utire mugwanja turenda mathie 3 ti mugwanja ne 3 oneno 5 turarenga 2 twe hamwe oneno 5 turarenga ki makoro meki tutionete kila mekite neno tu no ta muhonoki utatungataga ngai agacoka kwira ngai amuhe mwiri mweru ngai no akuria uyu ungi nguni ungi unyarirwo nyaririte uyu ungi itondo no cio mukuru ndurathambagia na ndurawikiraga nguo urenda mweru wake koguo na 7 ndi ngioneka taona 2 imewashinda neguo na maundu mau tukumaria openere with all the courage that no hakuna miaka 7 ni miaka 2 tukizagesa sana 3 kwa hivyo 2026 wote waende tucoke ithurano garu yarogame ore agĩaranga marenda itego ko marogame utire gite gitagirugamwo no kia muciaire tu gitaikaragirwo na icio ciothe hatire kia muciaire cia bururi koguo ndani ni mwiharirie murogame ite icio mufea murogame no ngotho igwa no arogame koreti urogame kwanyu Kirinyaga Calvary urogame kwanyu Embu hivyo ona hivyo turore maundu macio so hiyo nimeongea tu kama kiongozi wenyu. I'm your father, I'm your spiritual father. I must give you direction and I must tell you where we are. Tuko kwa maombi, we are not heading to the right direction. Tupige magoti na tuite Mungu. Amani ni muhimu. Omenya gutari thayo andu aitu ndiekane muri muona bururi utari thayo rukoragwo hana ciana cio magathukuru cikarigwo kwao kwariha ciana ciaku ikarwa ni baadhi ya cukuru kana ikawoko makinya makarigwo kwao kwiha kubometwo gukagũithio thi mwirorera video cia Rwanda hende ya Hutu na Tutsi mwana inukaga gakora kwao ndoi-inĩ ha nyina na ithe ni akuo ni gucinwo na hende mundu ndaratemengo ngikana kumucira ni kindu kingi no tondu matiri aruga imwe o tondu matieragia ruriro rumwe nikio mundu akuoya kahiu athece ore ngikana ateme ore ungi turahoya andu aitu kuma ruguru mamenyerere bururi andu aitu akire mari magaruguru na mena maundu na kou mamenyerere bururi na ithu ara maikaraga gwitu tumamenyerere Kenya ni itu ithuothe na gutire mundu wagirire kurio haria araikara koguo tunaomba amani kila kona na andu mangena tame gutuhorithania ati aya naya ithu tutire hau to ya ndothe ne itu ona kanitha ni mwepie wakwa ni muikamba etagwo mweni na mimi nafanya kazi na wote guko kwa mumatha yo inaga wapi Kasero ako huku Masai ako wapi abaya ameenda huyo ni Mmasai tuko na Mluo hapa tuko na watu wa Embu tuko na watu wote koguo Lazarus andu aitora me haria hothe mari bururi gutikage politics ciakwira aya mutiagirwo korwo guku kana aya mutiagirwo korwo guku kana udagirwo korwo mutongoria tunasema tuko Kenya moja na mundu akwenda gutuhorithania tutire hamwe nake ta kanitha wa priesthood togwa turenda thayo kila kona thayo Mombatha thayo Ramu thayo Kirinyaga thayo Naikuru thayo ona kona gweto Kitutu Masaba na Nyaribari chache neguo mutikamo komuga mwana thayo nego tale thayo mutingiumagara no ego hinga kwa bara ciothe ndo ngiuma hanyu nie ne ndeyona ire tugikara buruburu tuhingire iria tondu ngiuma so market andu makoya irio igathira nduka ATM ikaruto igathira mbia mugacanjama mutikanende tucoke kou kateeni hiyo kabisa na muga openere turenda thayo inyo mwandikaga ma WhatsApp manyu nake andikeni turenda thayo ithui na kwa irikano cia rekane irio ihingwo tondu Biblia uga mundu tangiga kireko no ta kuguru kogondoku kana kugia kireko na mundu ta ucio na netaiga goitueku motangiga kireko hano iga goitueku kana kuguru kogondoku koguo tuikara na ireko atuikara tumenyanireire bururi-ini witu na Kenya nene ne gugira na Kenya nene ne gukira ucio na Kenya nene ne gukira aciangi na Kenya nene ne kuri aria na nyote mnajua hivyo. Kwena twana tunini twa mwaka twa miaka iri tweregereire gugathoma tutuike hujia tanie
tutuke president, tutuke MP, we must give these children space. No ginya tumahe kuria megukurira. Na njira no imwe, thayo, thayo, thayo. Na muikare maitho na mahoya na kurora ginya TV ni niki kirathi na mbere. Mutikanokire muthenya omwe. Mukore thirikari ugite gutire gwikira nguo. Mutigikira nguo renge na nikuhitukirio tuku. Ugaikara njaga mbere ya ciana ciaku. Tondu motion ino hituki. Ndikwenda kuthie mwena ucio muno. Mau mangi ni ngari ya Sunday ingikorwo itari muoe. Ingekinyia Sunday itari muoe. Ngaro ya thekerera tu na ni urahokaga. Twiguku nginya rucio na turugamirire kiria twaragia horo wakio na kihoto kiria kiho. Ni twoe wega andu aria twathurire na ni twoe kura twaikiria andu aigana na ballot paper yari na andu aigana acio angi tutiwe nia. Tuikare yo hau kana tucoke irebe-ini twarire giuthi kingi. No uria twaugire ni twaugi twe hamwe. Sina mna hiyo. Tumeelewana. Nionyesha kama tumeelewana mkono hivi. Thank you. Asante sana.